Rũcinĩ rwega, ngĩmwamũkĩra tũkĩinĩkĩrĩria kiumia tarĩki 10 mweri wa 11 mwaka wa 2023 thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Ĩno nĩ ceceni ya Mũthingi TV. Ngamũnyita ũgeni, ngamwĩra karibuni sana tukĩingĩra thĩinĩ wa wikendi. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ thikũ 5 cirĩ gũkorwo ikĩhĩtũka rĩu tũkoretwo hamwe na inyuĩ, na ũmũthĩ tũgĩkĩra acabi tũhinge kuburi kiumia gĩkĩ. Ngakwĩra karibu na nĩ ngatho mũno nĩ wiki ĩyo gũkorwo ĩgĩthira tũgakorwo twĩ hamwe nawe. Amũkĩra ngatho citũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, heho noyo nyingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na ngakĩhoka harĩa hothe ũrĩ you keeping warm, nĩ ũrakorwo na ũrugarĩ. Ĩni okorwo nĩ gaciko ũgagĩota, okorwo nĩ kamwaki ũgota, angĩkorwo nĩ gũgĩkĩra ũgagĩkĩra wega ndũgakĩigue kaheho, andũ matikegũthithie heho. No niĩ ndĩramwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngakĩkena mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu. Good morning, twaranĩrie hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa page yakwa ya Facebook nĩ at Muthoni wa Wambugu Nyarari, na no hũthĩra itũ ya Mũthingi TV tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ Friday, o toguo ndakwĩra, tarĩki nĩ 10. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igagũrĩro, yambagĩrĩria thaa 1 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, na nĩ wega mũno mũno makĩria tũthiĩte wega. Asanteni sana harĩ inyuĩ inyuothe mũrarahũkania hamwe na ithuĩ. Ngamũnyita ũgeni na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana. Ngũkorwo na njamba ya wĩra, njamba ndongoria gwĩtwo Francis Wangũi, nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ makonainie na mbeũ njĩthĩ oro hamwe na kũhutia magathĩti, na thutha ũcio nĩ tũgĩkorwo na ikereka rĩa kũmũrĩka taranda citũ cia ũini. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo na mũini ũmwe wa nyĩmbo cia kũgoca o mbeũ njĩthĩ, nĩ tondũ twendaga kũhĩmbĩria andũ othe tũkĩ promote talents. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, twĩna ngathĩti. Ririkana president mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩgemainie mwerekera wa bũrũri na kinyagia ũtongoria wake gwa kahinda ka mwaka ũmwe rĩu mũthiru na mĩeri, maũndũ marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka na still marĩa ĩrongoreirie gũkorwo ĩgĩka. Ũguo nĩguo headlines citũ ciothe ihana, The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation. Tũkorwo tũkĩmũrĩka macio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, no rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ wega makĩria. Kiugo gĩkĩ kĩrauma thĩinĩ wa Proverbs. Ngorwo ngĩrora kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria thĩinĩ wa Proverbs 10, thimo. Na nĩ thengio mũno mũndũ gwĩtwo Njagĩ, Pastor Njagĩ, nĩ kũndũmĩra kiugo gĩkĩ. Thimo 10 mũhari wa 10, still 11. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mĩario ya mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ gĩthima kĩa muoyo, ĩndĩ mĩario ya mũndũ mwaganu ĩhumbĩire mbara. The mouth of a righteous man is a well of life, but violence covers the mouth of the wickedness. Atĩ mĩario ya mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ nĩ gĩthima kĩa muoyo, ĩndĩ mũndũ ũrĩa mwaganu ahumbĩirie mbara. Haha tũrabundithio gũkorwo tũrĩ andũ arĩa athingu, the righteous man, righteousness. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro mũno wĩgiĩ ũthingu, na ũthingu ũkanagia na maũndũ mega. Nĩ waigua rĩu ta haha Proverb 10:11 ĩrauga mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ gĩthima kĩa muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũndũ mũthingu, kĩrĩa tu gĩthothokaga thĩinĩ waku nĩ maũndũ megiĩ muoyo, ũhoro wĩgiĩ encouragement, ũhoro wĩgiĩ kũramata, ũhoro wĩgiĩ kũhiga thayũ, ũhoro wĩgiĩ kwendana, macio mothe. Na tũrathing'ĩrĩrio tũthiĩ na mbere na kũrũmia ũthingu, tũtigakorwo na mĩario ya andũ arĩa aganu, nĩ tondũ aya maita marĩa maingĩ makoragwo tuna mbara. Ngai atũteithie tũkĩingĩra thĩinĩ wa wikendi tũkorwo tũrĩ athingu, tũkorwo tũrĩ ehokeku. Mĩhĩtwa itũ ya hau kabere na Ngai rĩ, nĩ tũmĩrũmĩrĩre nake atuĩke wa kũgocwo. Tũtigakorwo andũ a kũhũrithania, kũrehe ngũĩ, andũ a gũtũma andũ mahĩtanie. Aca, nĩ tũkorwo tũrĩ athingu, na Ngai amũhe wikendi njega, akorwo hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wĩ wothe. Arĩa mũrathiĩ na mbere na gwĩka igeranio cia KCSE, we wish you all the very best. Andũ kũndũ kũna gũtiganĩte na ahũri a biacara othe, tũkamwendithĩria mũthenya mwega. Atwarithia a ngari, andũ arĩa mendagia mĩarĩro-inĩ, andũ othe arĩa marĩ ma supermarket na arĩa matwĩroragĩra makĩendia, we wish you a blessed day. God bless you so much na mũkorwo na wikendi njega. Na rĩu ngorwo ngĩmũrĩka marĩa marĩ ngathĩti-inĩ oro hanini, na nĩgetha ngorwo ngĩmũrĩka o kidogo tu aingĩ, tũkorwo tũkĩrora ningĩ maũndũ marĩa marakorirwo magĩkunũka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa wikendi. Koguo na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gũkorwo ngĩguũria magathĩti na nĩgetha tuone ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tarĩki nĩ 10. Nĩ ndakwĩra ũmũthĩ nĩ Friday, Friday feels good Friday. Na ũmũthĩ rĩ nĩ, sorry, Ngathĩti nĩ ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ tighten your belt. Ũyũ nĩguo ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation, nĩguo ĩrauga angĩkorwo ndwĩhotorete wega mũcibi, hotora hotora kidogo, wĩnyitanyitie kidogo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, ũrĩa ngathĩti ĩrauga nĩ atĩ in the first State of the Nation Address, President William Ruto yesterday outlined the key achievements or in his government has made since coming into the office. But the head of the state did not promise Kenyans struggling under the yoke of heavy taxation and high cost of living. Maya nĩmo mamwe ma maũndũ marĩa Akenya marenda kuga president akĩarĩrĩria high cost of living na ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa magoti, no mau ndanarĩrĩria, and quick fixes, instead urging them to be patient and allow his government to forge a path in the direction of progress, even as he ruled out subsidies on consumptions. Haha Akenya rĩ marerĩgagĩrĩra ũrĩa gũkorwo akĩheana mwĩhoko maũndũ marĩa gũkorwo agĩka kũnyihanyihia ngarama ya mũtũrĩre, no macio nĩ arorĩire na arauga thirikari ĩkorwo ĩkĩheo kanya o kĩrĩa marenda gũkorwo magĩka nĩ wa mbere kwamba kũrĩha mathirĩ marĩa akorire thirikari ĩkĩrĩ ho. Ĩno nĩ mĩario yake ĩngĩmũthikĩrĩria, na arakiuga thirikari ĩrĩa yarĩ ho nĩ makorire mathirĩ maingĩ mũno thĩinĩ wayo. Ũndũ wa mbere, what he said, debt, mathirĩ, nĩ ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ food security, ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhũrana na ũhoro wĩgiĩ wagi wa irio, na rĩrĩa irio citarĩ kuo nĩkĩo wonaga thogora ũkĩongerereka. Na rĩrĩa agĩkorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtu, macio nĩ tũkũhutia, Hustler Fund ũrĩa ĩteithĩtie a Kenya, affordable housing, mĩako ya manyũmba ma raithi kana nyũmba cia gũikara cia raithi, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mogarũrũku marĩa mekĩtwo kuo, ona ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arakorirwo akĩarĩria. Ngathĩti nĩ ĩhutĩtie ũhoro wa kũrĩa Meru, Kawĩra Mwangaza, congratulations nĩ ũhotani wake na ũrĩa arakorirwo agĩkĩiyũkia ũhotani. Ngathĩti ũrĩa ĩratarĩria nĩ atĩ ma senators ũrĩa marakorirwo magĩhonokia Kawira Mwangaza. Teachers Service Commission lines up promotions for 36 to 36,500 teachers. Maya nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩhotete gũkorwo ĩgĩkinyanĩria wandĩkani wa arimũ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Mau nĩ tũkũhutia tũgĩcokereria tũgĩthiĩ na mbere, nĩmo mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria. Tũrore ngathĩti ya The Standard, my tough choices for a better Kenya. Haha nĩ harĩa president aratarĩria akauga e gatagatĩ-inĩ ka ihiga na handũ homũ, nĩ tondũ some of the choices arathondeka kana ara come up with as the president, imwe nĩ cia gũtũturithia, no nĩ ciarona ciagĩrĩire igũtũturithio gwa kahinda, mũthia nĩ tũkona matunda ma maũndũ marĩa kana mendekithia marĩa arendekithĩria bũrũri. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga, na o ta ũrĩa ũthiũ wa The Daily Nation ũratarĩria, maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arakorirwo agĩkĩhutia na mamwe arakorwo atakwarĩrĩria. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ nayo, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩikĩria tũcokererie na mũndũ gwĩtwo Francis, fuel cost. President avoids commenting on the cost of diesel, petrol and, petrol and paraffin. Ririkana nĩ gũkoretwo na ndereti kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte thogora ũyũ wa maguta waiya gũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ, kũrũgamĩra rĩu thogora rita ĩmwe ĩrauma 200, angĩkorwo nĩ maguta ma tawa gũthiĩ 200 ũguo ma ciringi 3, angĩkorwo nĩ maguta ma betũrũ kwa mũhiano marauma ciringi 217, 218. Na ndanakorwo akĩarĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ arakorirwo agĩthema, no gĩthomo nĩ arahutirie. He praises recommendations of Presidential Working Party on higher education funding, ũhoro wĩgiĩ kũheana mbeca kana kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria mathomo, rũhonge rwa gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ. Ririkana nĩ tũrakorirwo na ũthundũri kana gũthundũra kwa health coverage, universal health coverage. Ũyũ nĩ mũtaratara wa president na thirikari ĩrĩa ĩkuo, na health promoters, ũrĩa andũ aya magũkorwo magĩteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na mĩrimũ kũrĩa icagi-inĩ, na macio maũndũ marakĩarĩrĩrio o ta ũrĩa The Daily Nation yahutia affordable housing, ũhoro wĩgiĩ ungumania. President issues stern warning against corrupt officials in his administration. Yaugire nĩ agũkorwo akĩhũrana na ungumania na kinyagia ũrĩa mageretie gũkorwo magĩthinga marima ma ungumania thirikari-inĩ yake. Ũhoro wĩgiĩ bipartisan talks, praises the National Dialogue Committee for efforts in uniting Kenyans. Macio nĩ maũndũ marĩa ngathĩti ya The Standard ĩrongerera, no nĩ tũgakĩona nĩ marahanania ũthiũ ũyũ na ngathĩti ya The Daily Nation. Tũkũhutia maya tũgĩcokereria. Campaign promises say he has laid firm foundation for rapid development, acknowledging challenges in fulfilling election pledges. Maya nĩ maũndũ maraumania na ithurano. Haha thĩ ngathĩti ĩkauga subsidies President say he has had to make hard decisions and painful choices on subsidizing consumption. Andũ nĩ marendaga mũno akorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ thaĩrĩra, ndanamĩhutia, araugire nĩ ti ũndũ ũngĩkĩka. Na tũririkanaga president nĩ arakena gĩikaro na ambunge a kuma mwena wa Kenya Kwanza, magakĩmwĩra ground ũrĩa kũhana. Food prices, na yakorirwo akĩgathĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩrĩa ĩtakĩrĩ na thogora wa igũrũ mũno makĩria. Ririkana bataraitha nĩ yakorirwo ĩkĩehererio subsidy, akenya makĩgũra kwa raithi, na rĩu andũ aingĩ arĩmi nĩ makoretwo makĩona kĩguni gĩkĩ, maciaro ma irio magĩkĩongerereka na mũtu gũkorwo ũgĩkĩgwa. The 200, the 2 kg unga packet rĩu ĩrathiĩ ciringi 145. Tũrahutĩrĩirie ũguo na nĩ maũndũ mamwe marĩa maragĩkunũka. Ĩyo nĩ ndereti yake mũthenya wa ira akĩheana mwerekera wa bũrũri in the State of the Nation address muthenya wa ira. Macio nĩ tũkũhutia. Safaricom no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgacĩra, ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga. Safaricom post 34 billion profit. Ririkana ĩno nĩ kambuni ĩhũthĩkaga mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona na gĩtarũ kĩa Africa ona mabũrũri ma nanja, na andũ aingĩ rĩu nĩ makoretwo makĩhũthĩra wa ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno hakinya nĩ maũndũ ma ũkinyanĩria and especially communication. It's a telecommunication company, na rĩu tũrona no baida marathiĩ na mbere na gũthondeka. TSC promotion interviews calls on teachers, maũndũ megiĩ warimũ kana wandĩkani wa arimũ, na rũrũ nĩ rũhonge rwa gĩthomo, ona ruo nĩ rũhutĩtio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndĩrenda tũikĩrie tũgĩcokereria. Ũmũthĩ nĩ Friday, maũndũ makoragwo marĩ mosmos kidogo kidogo tu. Tũthikĩrĩrie rwĩmbo, tũkorwo tũgĩikĩria, tũgĩcokereria, tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ marahanaga kiumia gĩkĩ, marĩa marakorirwo magĩkunũka, na ningĩ tũkorwo tũkĩhutia ngathĩti citũ. Ũmũthĩ nĩ Friday, thiĩ na mbere kwaranĩria na niĩ. Page yakwa nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari kũrĩa mwena wa Facebook, no ũhũthĩre page ya Mũthingi TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Nĩ ngũkorwo oro ningĩ ngĩthoma messages iria mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũgĩikĩria, tũkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria rũmwe rwega rwa gũtũnogora, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.